Umetoka wapi? Haleluya. Haya. Gai. Haya. Alikuwa amekuja matibabu. Haya, look. Haya. Amen. Oh. Kai. Tumeona mkono wake Bwana. Amen. Mungu wako amekuponya katika jina la Yesu. Sawa, Dominic, mwambie nitamuona baada ya ibada, nitamuona wewe msichana. Kaa chini. Haya. Nimekaa bila kuona miujiza hii kanisa. Mimi naongea mambo yangu hapa. Kumbe Mungu anataka nianze kuwa serious sasa, niache hii mchezo ya kina Nyawira. Mimi sijui ni lini niliona kwa hii kanisa mtu akipona. Nitawapatia 40,40, alafu siku ya harambee nitawekelea kitu. Asante sana kwa kazi. Mtumie 40,000. Yes, ndio namba simu ya mama. Wapo pamoja na mimi. Mheshimiwa nilisema tuendane na Kanyari. Kwa kadi na Kanyari. Ule mheshimiwa tunapenda sana na nataka kusaidia sana. Wewe na mapendo kwa kanisa gani? Ninataka kuona mapendo hula. Haya makofi. Lakini ataongea tu. Sawa, bila shida. Sasa nilikuwa niwaahidi pesa, nitawapatia 40,000. Mimi ndio mama yake. Asante sana. Na nilisikia mko na kijana wenu mgonjwa wa kansa. Tuko na mtoto wangu mmoja ako na kansa, anafanyiwa operation. Tulimleta Thursday hospitali, akafanyiwa operation Friday jana. Sasa alikuwa kwa ICU, na sasa hivi tunaongea hivi sasa ametoka, ako kwa ward. Ako kwa ward. Amen. Sawa. Next. Ngimara exoti o maraya. Taru mundu ta Kanyari ni jetereire. Aya kuheo githere thirikari. Akamira ku aretani watoto wangu. Aretani watoto ni twetereire kiu no guka. Na kiu mweterere Kanyari de guthi hanene mwaka ndo guthira. Na mwaka wathira kiambiriria kia 2027. Asa no kana gite araheo ni thirikari. Akaumira akiugaga mburetani watoto wangu. Tondu ria hanie ni aretia ciana. Etirwo gwa kiengei agicorerwo akimitia wanja na ari angi. Mararirikana?
kiheo akirirwo wira wa thirikari nä kä å raigua ona igua må maraya bara kamå gä kanguhe mbeca nä project nä cia thirikari araneho makorwo magä ka show itarathira gwake nani cenci icio ciothe marekania ndä racirorera ndä haraihu ndä rakä menya ona må kä njikä ria video nä kä rarega kwarä ria ndeto icio tondå nä njeterire Kanyari nä gå kakiuga gambu nä egå candå ka gå tirä gä tä angä heo ona harä a thirikari taä kä Kanyari gä tä kä rä kå ahenete na kaheo nomination no ndakaheo hau nä ho akagå rå karirikana araturä ndire ciana ciake na gä tä gä a thirikari yes ngwetereire no gå kuga gambu thaa ici ndå rä na bata thorerua tigana na maå ndå maingä na ithuä tå gakwä gä tä å turä ndi nginya ciana atä aigua må maraya å ranyitirwo arutä te nguo kå ndå å kangå he 50 å ngä akaigua nä må hikä ro wakombirwo nake nä må racia å kangå he ngiri anga cigana å kaiga biacara anga atä a aregata kå he sister yaku nä kä atige kå hå ra å marana kuä rä ire rå njingi nonsense maå ndå mangä nä gå kira twä kirä te twä roreire to ihinda rä u nä rä gå kinya manjie kuga mbu nä ndigagå tetera ngagwo nä ndå wa må ndå å mwe rä na nä må ndå atå irarä ya mbia cia Kanyari rä na Kanyari nä må ici na må tiroria na må tiraria na må tione ona å cio tarä ona thire kå make jokes mathiko-inä ainå å rakuire itakå hereire nä ndå wa scandal ä rä a thiriteni na må nyita thiriteni ä no nä andå mahenirio nä mahona cancer magä thiä magä kua mbeca cia Kanyari cionagwo na njä ra ya kå buru andå å rä a nyina ekire nyina kuithiria andå nä må ririkanaga hä ndä ya Moi nyina henanagia nä ahonanagia å kimwi akihenia andå matige ndawa manyue maä reke andå makue agä thitangwo akä ohwo njera mä aka ä rä na manslota nyina wa Kanyari etagwo nduta nä acambä te nä oä gå kaba na kå ia ngima nä oä gå thiä njera agakaba na kå ia ngima ä na gå thingå rå itina kana nä ahithä te bangi cere å ndå atoä mä aka ä no Kanyari nä guo ire kanitha agä tä koba akitiga thukuru arĩ form 1 to matiarĩ na pastor wa kũtwarithia kanitha halo akenjia ũici Kanyari ndarĩ ahonoka Kanyari ti mũhonoku Kanyari nĩ mũici na Beti nĩ aroĩ matũire marĩa nake nĩkĩo ndĩroragia mũka wa matheri irĩ nĩathomithĩirie ciana nĩ thirikari kana tondũ oĩkaine cendagĩrwo gũthomithĩrio thirikari akĩrĩ yoragire mũrũme ĩbatiĩ gũthomithia mũka wa matheri ciana cia matheri ĩbatiĩ gũthomera university iria nene iheo scholarship baba akĩrĩ notorious ta Kanyari akĩrĩ mũici tũmĩte andũ aingĩ mũno makue kondi meirima thaa ici nĩ ũndũ wa Kanyari icio mũtingĩaria nure turaria ndeto cia bata tondu ciana cia mundu iraria githungu ni achievement Kenya kana ireka waganu ri gwitingiri tondu ni naria githungu he maundu mangi tutarahutia tondu ithe wao ni mundu wa bata muno ni kuiya andu 310 320 350 whatever yo mukurehe na mitugo ira ikagwo ni Kanyari na ndiri ya questiono ni thirikari ahingura kanitha sande kaja gucina nyama ageta ciana icio cakaigithia andu kanitha hai church ndegwa mukiga itingithie kuanga ni agucite ni mwaganu ni agwika ikoragwo kuu iturite kuu marari ya mbia nao mbeca icio othe Beti arorũraga state ciothe mataũni mothe kĩrĩa gothe marathiaga atua nĩ ciana atwarĩte no korwo ndũronagio video rĩmwe ũronaga ũmena taci ciana iria okuo matigirwo mĩkawa kũndũ mararĩhagwo nĩ mbeca cia mũingĩ iria ciyĩtwo mũingĩ andũ magakua Kanyari akaiya andũ arabandagi nonsense cia Beti na ciana ciake mũtũrĩre ũcio ũraikaragwo nĩ Beti nĩ mbeca cia Kanyari na njĩra nguhĩ Kanyari arathũkũma akĩneaga Beti na mwenda kũmenya mũrie Baby nĩ araririe ndeto icio na rũgano rũu rũrekĩrwo gwa kũhunyũka Beti agĩũka kũhika akorire ya Baby kũu Baby nĩ ũrĩa nginya hĩndĩ ya Jicho Pefu Baby nawe ũretwo Baby video-inĩ cia Jicho Pefu kwa mũririkana nĩ ciarĩ Baby ndarĩ aima kũu